Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Waigiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, aciari hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ megwĩkinyĩtie kwamũkĩra laboratory njerũ ĩrĩa yakĩtwo na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NG-CDF, no makora Bunsen burner hamwe na indo ingĩ ikũrĩtwo na ikaiywo. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, ũmũthĩ nĩguo mahingũre laboratory ĩno, no agĩkinya akorire maũndũ macenjetie laboratory ĩrĩ ũtheri. Labu ya JSS ĩrĩa tũgũkaga kũvingũra, kaũndũ karĩa kamakia nĩ gũkorwo nĩ njie Bunsen burners imwe, no na kũiywo gũtiramakia, ta gũkorwo tũramenyania na mwarimũ kana na arimũ a gũkũ the same time nĩ kũiye. Kwa vingũro twamenyanĩra ũkani shock mũno. It's very discouraging, na nĩ ũndũ twakĩrĩkia gwaka twamatigĩra indo icio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora. I was expecting at least they have information nĩ ũndũ mangĩratũria tũtigagĩũke kũvingũra nyamũ ĩtarĩ ndĩku, but that did not happen. Gĩtarĩ nĩ acakaĩte ũici ũyũ na ũthũkangia wa indo cia mathukuru, akiuga thukuru wa mũthingi wa Mũtira naguo ũrakoretwo wa bunjo laboratory ya JSS na indo ciraiywo. Nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo labu Mũtira primary, labu ya JSS. Ngwĩciria rĩu tũgakĩanga kwandĩka mkataba na mwarimũ tũkĩthiĩ gwaka labu magagĩtwĩra nĩ megũciĩmenyerera, because tũtingĩkorwo ta rĩu labu iria twakĩte thĩinĩ wa Kirinyaga Central they are only 4, na tũkĩenda kuga igĩrĩ nĩ vandalized, it's a bit wanting. Ndikuga nĩ laxity, but it's a bit wanting. Nĩ ũndũ rĩu it is even discouraging nĩ ũndũ angĩkorwo indo no cio ciĩ compound ya thukuru rĩ, what of the safety of even our kids? Maabitha a borithi nĩ mekinyirie thukuru-inĩ ũyũ kwambĩrĩria ũthuthuria, Gĩtarĩ akiuga no nginya kũmenyekane nĩ amaiyĩte indo ici na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. No njũria arimũ othe o kũrĩa marĩ, na ndĩrauga atĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmatigĩra maũndũ ma CDF nĩ wega matuĩke vigilant, nĩ wega ma-involve aciari, and even my office is open. Angĩkorwo makĩona kwĩna any challenge nĩ wega tũkorwo tũkĩaranĩria. Maihũrĩtwo nĩ kĩmako, aciari thukuru-inĩ ũyũ magĩkũmithia gĩko gĩkĩ, maugĩte rĩu matiũĩ kũrĩa ciana ciao igũthomera. Laboratory iria iva aba bakuhĩ gũtina maũndũ ta macio ma kũiywo, koguo twĩna kĩmako. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Waigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.